igongona ria mucango wa gwaka kanitha wa PCA Gathaithi gicigo kia Umbunge gia Githunguri kuria atongoria aria megwikinyitie mateteirie kuria marutaga mbeca cia kuhe makanitha. Unajua watu wana mistake, wengine wanasema ati Sudi alitoa milioni 20, sijui Sudi alitoa pesa ngapi. My friend, kama una network wewe nyamaza. Hii maneno ni networking. Networking, pigia rafiki ule na pigia ule. Kwa sababu hata sasa tunaenda na mengine mwezi ujao tunafanya rambe kila siku na mchungaji unisamee. Mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba akiregana na ndeto ĩno akiuga kanitha nĩ ũrahuthika guthambia mbeca iria cingirite na ngukumio. Tungetaka kujua mimi na Sudi mshahara ni moja. Hiyo pesa ya kutoa every Saturday, every Sunday anatoka Kapsaret kwake analeta Githunguri. Hiyo pesa ni ya mshahara kweli? Ihinda-inĩ rĩu igongona-inĩ rĩngĩ rĩa gũcangira mbeũ njĩthĩ na atumia mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria o aya magitetera kwĩgiritania kwao na thirikari makiuga kũrĩ na ũguni mũnene gũkorwo marĩ thirikari-inĩ. Teti na inyuĩ nĩ 27 macira ma teti na kũrĩa mendanagĩra nĩ moranie wĩra ũrĩa mwatũheire matũragiei. Tumedhibiti mambo mengine hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imeteremka kidogo, iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129. Ithethi kama ngetwa mukaruto na mugia bara. Jetwa mukaruto na mugia thoko. Jetwa mukaruto kugia affordable housing. Jetwa mukaruto jamba cia boda boda cithiume bottom cithie. Moritie aikaria kirima kunyita thirikari mbaru kuona thirikari nĩ irahingia ciĩranĩro iria yeranĩire hĩndĩ ya kampeni. Katika hii ujenzi wa taifa, serikali itahakikisha kwamba sehemu zote za Kenya zimepata maendeleo sawa sawa. Maritie ukiumia kimwe thutha wa icera ria president kurikirira gicigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.